Gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe wa University ya Meru ũrĩa ũkorirwo ũragĩirwo nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. If Mount Kenya is sitting and talking in one voice, no other community, no other region will form government without us. Kĩhĩri kĩa atongoria na ateti kuma Mount Kenya kuga rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Embu gũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgunĩka na ũrĩmi mĩaka 20 kuma makĩambĩrĩria. Na tũrĩ na riboti ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa marutaga wĩra ciara-inĩ kumana na gĩko gĩa thibitarĩ kĩrĩa kĩrateo kuo. Facebook ya Kameme TV ni Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe ni Gichimu Joseph, ningĩ Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 21182 twĩre watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Saturday gwĩraga tũtikoragwo na maũndũ maingĩ nĩ ũgatwĩra ũrĩa watinda. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura Mware wa Mũca na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩtungĩirie itũũra-inĩ rĩa Kaibabu ikino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri na ũũ nĩ thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa University ya Meru kũhithũkio akuĩte arĩ na nguraro cia rithathi na mũcinga ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩka ũgatiganĩrio metha-inĩ kwa nyũmba-inĩ yake. Maabitha a ũthuthuria makiuga atĩ kwaya gũkorwo mwanake ũyũ nĩwe ũrerutire muoyo hwaĩ wa mũthenya wa ira. Riboti makĩria na Wanjikũ. Mwĩrĩ wa Ng'ang'a Mũthaka mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo University-inĩ ya Meru ũrokire kũhithũkio ũrĩ na nguraro ya rithathi, mũcinga ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩrwo wĩigĩrĩirwo metha-inĩ. Matongoretio nĩ George Njoroba, andũ wa bamĩrĩ ya Ng'ang'a maugĩte makorire mwĩrĩ wake ũtandaĩte thĩ, mũcinga na buruburu cia rithathi irĩ metha igũrũ. Ngigĩrwo riboti ta thinacara cia rũcinĩ nderwo mwanake nĩ ahurũkĩte, twakorora nĩkĩ twagĩkorwo nĩ kũrathwo arathĩtwo na arĩa makĩmũrathire magĩtiga mũcinga gũkũ. Kũrerĩkana kũrĩ na mũgambo wĩiguĩkire mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ na gũtigie mũndũ gũtindanĩrĩra magĩciria nĩ thitima, na thutha-inĩ mwarĩ wa nyina na Mũthaka nĩwe ũcokire kũhithũkia mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina thaa 11 cia rũcinĩ rĩrĩa okĩrire na gũkora mũrango wa kũrĩa mũrũ wa nyina akomaga ũhingũrĩtwo. Ithe araiga aiguire kĩndũ kĩagamba ta ngrovu ya thitima kĩruta thaa 4 cia ũtukũ na rĩu akĩigua na gĩtiragĩgĩciria gũcokia kũmenyeka wega thaa 11 nĩguo mũrango wa gwaka nyũmba yake wonekire ũhingũkĩte, wathiĩ gũkĩrorwo akĩoneka ndakĩrĩ ho. Bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na kĩriga kuona gũtirarĩ na ngucanio o yothe, makiuga mwanake wa wararĩ mũhoreri na aratanyĩtwo gũcoka thukuru kiumia gĩũkĩte. Nĩ akiuma na thakame haha guoko-inĩ na kũgũrũ-inĩ na haha ngingo na ekũgwĩte thĩ na haha metha-inĩ na ekũigĩrĩrwo pistol metha-inĩ. Kwa hivyo ni kama tu alikuwa kwake nyumbani labda akifanya mazoezi na hiyo bunduki ama sijui alikuwa anatumia namna gani, ndio labda akajipiga ama labda alikuwa na wenzake akapigwa, lakini hiyo tutachunguza. Rĩu kĩũria nĩ kana Ng'ang'a nĩwe wĩrutire muoyo kana nũ ũramũragire. Riboti ya maabitha ũthuthuria ikĩonania kwaya gũkorwo nĩwe ũreyũragire, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩreganĩte naguo. Ndani ya nyumba yake kulikuwa na risasi kadhaa. Hiyo ni kuonyesha kwamba mwenendo yake si mzuri, ilikuwa aidha mhalifu ama alikuwa na marafiki wengine ambaye ni wahalifu.
Akĩaranĩria na andĩki a Mohoro, mũnyinyi wa OCPD wa Gĩthũngũri George Kipkoris augĩte maabitha borithi nĩ mahotire kũhithũkia mũcinga mũthemba wa pistol, burũbũrũ cia rithathi hamwe na indo ingĩ iria augĩte cironania mĩtugo ya ng'ang'a ndĩrarĩ mĩrũngĩrĩru. Kwamba alikuwa na silaha ambaye labda ndio walipata kujiua naye. Silaha hiyo ni aina ya pistol na ni seska. Mwĩrĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ Gĩthũngũri gũkũ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũkĩambĩkwo, nayo bamĩrĩ ĩkĩũria ũthuthuria wa naihenya ũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Riboti ya kĩeha, mwanake mũnini mũno no tarĩkĩtie gĩthomo gĩake. Gũtirĩ na mũgayũkano ũrĩ kuo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ta ũrĩa amwe a atongoria makoretwo rĩu makĩenda kuonania. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa eyumĩririe na nĩ thutha wa atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kũgĩa na gĩikaro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa ningĩ maugĩte gũtirĩ na ithenya rĩa mwaria wa rũrĩrĩ nginyagia rĩrĩa President Uhuru Kenyatta akahurũka wĩra. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩrongoreirio nĩ maitho mothe bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkĩringithanio na ithabu rĩa aikia a kura arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ningĩ gũkorwo atĩ President wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta umĩte gũkũ gũgĩcirĩrio atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mombĩte mũthingi wa mũgayũkano wa kĩũteti thĩinĩ wa Mount Kenya, ateti makĩgeria gwĩbanga na njĩra itiganĩte. No ũmũthĩ kĩhĩri kĩa ateti arĩa magũcemanĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na warĩ nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya na gavana matanyihĩire mũgwanja arĩa marĩ itĩ-inĩ maugĩte gũtirĩ na mũgayũkano na atĩ kĩrĩma no kĩnyitĩrĩire wega hoka nĩ ũteti. Na tũrĩ aingĩ na ũtiĩtĩaga namba icio citũ tũngĩaga gũcimenyerera igatuĩka kĩrumi kũrĩ ithuĩ. Twĩbange tũtige kũbangwo, twĩbange twĩkue tũtige gũkuo. Na ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mũgayũkano nĩ kwamũrwo gwa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi arĩwe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gema, ũndũ ũrĩa amwe a magavana monekanĩte kũregana naguo. No gavana ithũĩro rĩa Mount Kenya nĩ hamwe na Kĩraitũ Mũrungi wa Meru, Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi na Martin wa Bora wa Embu nĩ metĩkĩranĩtie na ndeto ĩno na gũtiga gĩcigo gĩkĩ kĩhana ta kĩgayũkanĩte mwena wa ithũĩro na irathĩro. No ũmũthĩ nĩ twanjia thabarĩ ya kũnyitithania Mount Kenya ĩrĩ yothe. Tũtirauga kwĩna east kana west, ithuĩ andũ a Mount Kenya tũyo kĩrĩma. Lakini hiyo spirit imeingia ya watu ya kuja kugawanya sisi, tunasema hiyo spirit ishindwe kwa jina la nani? Ndereti ya kana nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũndũ akwamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo arĩ mwaria wa Gema nĩ ũmwe wa marĩa meyumĩririe. Atongoria aya makiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ kwamũrwo o nginyagia rĩrĩa President Uhuru Kenyatta akaneana mũthĩgi ũrĩa anyitĩrĩire ihinda rĩrĩ. Kamũturi athiĩ kũrĩa mũtitũ nĩ ndarĩ wa mbere kana wa kerĩ kwaria twĩna Wairia, ngiuga niĩ nĩ ndaregana na ũhoro ũcio. Na gĩtũmi njuge ũguo, kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kiongozi hajichagui. Na maya magĩthiĩ na mbere, spika wa bunge Justin Muturi nake uma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa augĩte kũrĩ na njama ĩrĩ kuo ĩrĩa ĩrabangwo nĩ atongoria marĩa igweta gĩtaro-inĩ gĩkĩ ya kũgayania gĩtaro kĩa Mount Kenya. Mũbango arĩ nĩguo gĩtaro gĩkĩ gĩtikanakorwo na mũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Rĩu mũthĩ marenda kuga marenda kũjibwo como wetu nĩgetha mauge ona east kwĩna andũ aĩrĩ. Yo nĩyo plan ĩrĩa ĩkũrĩ ũmũthĩ. Nĩyo plan ĩrĩa ĩkũrĩ ũmũthĩ. Muturi augĩte ũhotekeku mũnene nĩ atĩ mwena wa irathĩro rĩa Mount Kenya waya gũkaheana mũtongoria ũrĩa ũkoerera kuma kũrĩ President.
Uteti wa gicigo giki ni utanyitwo guthii na mbere na gucece matuko-ini ma guka mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagujiri. Tati ni wambiriirie riu kwegariura na njira citiganite woni waku ni uriku ndirenda twambe tuikirie ro hanini no ni tugukorwo tugicokereria ihinda ritari kunene uranyandikira ukanjira wiku na watinda atia njira citu ciothe ke twambe tuguthuke thoko ndiracoka. Dhahabu Land Limited ni matumurite Dhahabu Springfield Embu. Ici ni brotisha 50 by 100 iria cio ndagika 15 tu kuma Embu Town, kilomita 3 kuma Ramine na kilomita nini tu kuma Kiritiri Shopping Center. Dhahabu Springfield Embu ni gwikire kihingo ni kundu kwega muno ungirima kana wake nyumba commercial kana residential kwina mai, thitima na farajaga. Ni kundu kurakura narua na kurigicirio ni mathukuru, makanitha, mathibitari na kwina matuka. Thogora ni mwega biu tondu wina 145 wina broti. Ukorihe deposit ya 50, balance ure na mieri 6 interest free. Kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie na gia kuria wi murugamirire. Mohoro makiria hura 0707 177 177 kana 0716 556 644. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School ni twikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ugima mwega wa mwiri kwigita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwithema na muhatikano twina special offer ya online driving lessons cia theory ugathomithio o haria uri na cio practicals ugekithio uri wika na ngari citu cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Petans Kenya Driving School tukureheire hongera special offer ya 30% kuroboya arutu aria mararikirie form 4 weyandikithie umuthi wigwatire hongera special offer ya 30%. Thimone 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Nidamugeithia njitagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine ati riu no wigwatire nyumba cia 2 bedroom guku Kabati town ndagika 10 tu kuma Thika town na milioni 2.5 ma 50. Ndihetetie ngiuga nyumba ya 2 bedroom ni 2.55 million. Deposit ukariha 500, balance ukariha na mieri 12. Nyumba ici cikundu gukuru muno na gutire kindu gutari. Estate eno ihutitie rami, thitima, mai, mathukuru ona thibitari ciekuo. Ni undu wa affordability ya nyumba ici no ugurire muciari waku kana mwana waku mweherere mathina ma rent. Ungienda ku book site visit hura thimu ino 0728 444 222 kana 0700 444422. Ofisi citu cie West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Mũthigi wa rũrĩrĩ, ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes I do. Uteke wakwa. Uteke waku. Aya ngurario yao yarĩ ngurario mwenene muno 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 muno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagira muma, reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano. Wemiana na gatege gaka koyaga bica kari iguru. Ari anagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihona kwao. Uteke wakwa.
nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu nĩ aikĩtie mũhwa wake na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho na ĩkĩyumĩria honge-inĩ ithatũ cia thirikari. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro, Raila Odinga augĩte atĩ honge ithatũ nĩ cibatiĩ gwetha njĩra ya kũnina ndũgamano na nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wacio kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Ngina wa Ndurwa no ratũtambũrũkĩria ici. Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka honge ithatũ cia thirikari ĩroneka ta ĩngĩkĩrũka mĩhaka angĩkorwo gũtikũgĩa na njĩra ya kũhorohia ngũrani iria ikoretwo ho. Ndereti ya ica ikuhĩ ĩgiĩ ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũkĩria itua rĩa President Uhuru Kenyatta kwaga kwamũra acirithania atandatũ harĩ 40 arĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya JSC mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ikinya rĩa President rĩgĩũka thikũ nini kuma mũcirithania mũnene Martha Koome aingĩra wabici, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ngũrani gatagatĩ ga President na rũhonge rwa ũcirithania irathiĩ na mbere gwĩthegea ona makĩria. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. Ati president yana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa yeye hana nguvu. Kateo sikienda sizikane mahali sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazeti notice sahihi. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩaikĩtie mũhwa wake wĩgiĩ ndũgamano ĩno na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro. Raila augĩte atĩ atongoria othe a honge cia thirikari arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, spika wa bunge ya bũrũri na Senate, ũndũ ũmwe na mũcirithania mũnene mũbatiĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria irĩ ho na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩratungatĩra mũingĩ ũrĩa gũbatiĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩ yugĩte President nĩ abatiĩ kũheana gĩtũmi na wĩira kũrĩ kamĩtĩ ya JSC wa kuonania gĩtũmi gĩa kwaga kwamũra acirithania acio atandatũ. Na hamwe na ũguo akiuga atĩ ndeto ĩno ya acirithania ndĩbatiĩ kũhũthĩka nĩ ateti gũikanĩria mĩario. Ndũmĩrĩri ĩno ya Raila yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wake gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene hau kabere Ndagĩtarĩ Willy Mutunga nĩ ũndũ wa itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2013. Peleka ile evidence yote kule mahakamani, alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini. Yeye mwenyewe alitukinyimia sisi haki. Thegia wa ngũrani gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa magoti, bunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania gũkanĩrĩra na rũhonge rwa magoti makĩria kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga rĩa atĩ bunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mĩtaratara ya watho wa maiganania. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ gweterera na kuonania atĩ honge ici ithatũ cikũrutithania wĩra gũthiĩ na mbere na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka wa kũnina ndũgamano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Ndurwa. Mwari wa Ndurwa, ũtananjĩra meciria maku megemaine na ndeto ĩno ũrĩa ĩregariũra rĩu nake mũnyinyi wa President Ndagĩtarĩ William Ruto
ni ateanĩirie mũbango wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka ya kũnyitana mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ruto augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya kuonania atĩ marĩ na guoya wa kũhotwo, na Ruto augĩte atongoria aya matibatiĩ kũnyitana na mĩthingi ya kĩũteti nĩguo kũmũhota, ĩndĩ mabatiĩ kũhũrwo ũteti ũrĩ na mĩthingi na mũno makĩria kũgeria gũteithĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ruto egũcokagia mĩario ya atongoria aya erĩ arĩa mũthenya wa ira mareranĩire kũnyitana na nĩguo gũkahota Ruto. Ukiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana huyu hasla atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana, na mimi nataka niwaambie hiyo safari ya kuungana ni mzuri, na wakati wanapoungana sisi tunaunda chama ambayo itabeba wananchi wote wa Kenya. Mimi nawatakia pia, kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa waache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama mahali isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Is the voice of God. We must respect the church. The church have taken a position to advise us in the political leadership. We should respect the opinion and the advice of our spiritual leaders. Because if we don't, we are setting ourselves up for failure. Rona gũgĩthiĩ atĩa kĩũteti. Twambe tweherere ciĩgiĩ ũteti, tũingĩre thĩinĩ wa riboti iria citũ cia oro mũthenya. Na namba ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩrũgamĩire andũ 175, 178, na ũũ nĩ thutha wa andũ 403 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũkĩte. Na ũmũthĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 7.2%. Andũ 18 nĩo makuĩte, na ũũ nĩ kumana na mũrimũ ũyũ, ũmwe agĩkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, rĩrĩa acio angĩ 17 magĩkua tarĩki citiganĩte cia mweri ũyũ. No na kũhana oro ũguo, namba ya arĩa mahonete nĩongererekete 442 na gũkinyithia andũ 120 na andũ 31 arĩa mahonete mũrimũ ũyũ kuma hingo ĩrĩa wokire Kenya. Aya tũgĩtigana na icio tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Ũririkane njĩra iria hũthũ mũno gwĩthamba moko, sanitize oro ũndũ ũmwe na gũikara kũraihu na andũ arĩa angĩ, na gũtigagĩrĩra atĩ nĩ wagĩthimwo mahinda kwa mahinda. Tũgĩthiĩ na mbere, Akenya kuma ituri citiganĩte no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra thĩinĩ wa gĩũthi kĩa haũrũ, na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV oro ũndũ ũmwe na Kameme FM mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũĩkaine ta Joseph Njũgũna kuma Njirũ Embakasi nĩwe ũhotire nyũmba ya bedroom 2 mwena wa Tatu City, thoko ĩrĩa ĩtabanagĩrio gũkũ ceceni-inĩ cia Media Max. Hamwe na mũhotani ũyũ, andũ angĩ nao nĩmehotanĩire indo ngũrani, arĩa nĩ hamwe na nduthi mũthemba wa TVS na ningĩ fridge, thimũ na indo ingĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Jumamothi ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, no gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ndĩ haha nja wa DSM Place Kijave Street, na ndĩ na aciari me haha. Successful bidders
Athoko ya Haulu na muthebe mwega. De mwega mo. Mohoro waku? Timuru. Riu ndirona mwekirire bidi iriku? Turekirire bidi ya 425. Na niwe ndirona certificate yandikitwo. Neni. Koguo we niwe wa bidire? Niĩ ndabidire. Witagwo? Njĩtagwo Alex Karanja. Alex wĩna thimũ igĩrĩ? Rĩu na wacigũra ciringi 848 na 42. Rĩu ici tondũ nĩ igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ngũhe mũtumia gĩikare nayo na ningĩ gĩtigwo na ĩmwe. Mũtumia ũrĩkũ ũrĩa ũgũcemania nake njĩra kana mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ni hau ndũkiuga mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ũyũ kũneana ciringi 86 ona itikinyĩte igana. Athiĩ na kĩnanda na TV. Rĩu ũraigua atĩa? Naigua ngenete mũno tondũ twana nĩ tũkũhota kwĩrorera TV rĩu kũrĩa nyũmba. Nĩguo. Tondũ karĩ karĩ kanini. Karĩ kanini. Rĩu ũrĩonaga Maniari full. Maniari ndĩmuonaga mũgima harĩa arũgamĩte. All right. Njenga, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa ngirigaca kũrĩa Kĩnangobu. Na tene ngirigaca makoragwo marĩ akũrũ, rĩu makoragwo rĩu aga nĩ anini. Rĩu mathiĩte manyihĩte ũguo getha mbeũ njĩthĩ ĩkĩone kanyamũ. Nĩguo. Ũguo ngari rĩu nduthi nĩ ũgũteithia wĩra ũrĩkũ? Rĩu ndĩrĩthiaga nayo wĩra ngakĩingĩra nayo ũguo kũu ngĩkĩaria na arĩmi ngagĩkinya na ihenya. Jambo. Yes, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Cherotich Veronica. Nduthi sasa ni yako? Yes. Hapa utalipa 2055. Yule niambia utafanyia kazi gani? Nitaanzia kufanya kazi ya boda boda. All right. Hivyo ndivyo maneno iko hapa kwa Haulu, na siku ya Saturday tuko hapa nikipeana Probox. Onawe no wihotanire iheo icio ciothe thoko-inĩ ya Haulu. Namenyithio twambe tuguthuke thoko oro ringi no nitugukorwo tugicokereria ho kinyandikagira uria watinda muthenya wa muthi na ndukariganirwo muthenya wa muthi niguo tukoragwo na muthenya uria wa maria maturigicĩirie koguo riboti icio ciothe ndirio nacio twambe tuikirie. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180,000 nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250,000. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450,000. Jinlad Housing nĩ manyitanire na Equity Bank ũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victory Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Kuna 20,000 Kenya shillings kama utaki kuchezea kwa box, lakini chaguo ni lako. Box number 7. Umejishindia a home makeover. Mambo, habari ya leo? Mimi niko mzima kabisa. Hapa Naivasha, kuja kukutembelea. Karibuni sana. Tupeleke shopping. Changamka cheza loto. Leo ni leo. Changamka cheza loto. Changamka leo.
40 inches. 40 inches. Yeah. Nimefurahi sana kwa sababu loto imenibadilishia maisha. Changamke tucheze. Changamka cheza loto. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa uga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari. Oya tuogotika murata watu. Kwehitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Nĩtũgaga gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Tuthiete na mbere wega muno makiria thiini wa mutamburuko wa mohoro guku gwa television wendete ya Kameme TV muthenya wa Super Saturday okuri uranjira uranyandikira hwaini wa muthenya wa muthini ndona muri aingi aria muratwarana hamwe nani no mbere ya tumurikite ndumiriri icio twambe tuthie na mbere na mohoro maitu na riu guguthukie kuria mwena wa Embu kuma tabarera ya kurima na mai yambiririo ni gikundi kimwe kia arimi makiria ma miaka 20 mihituku riu tabarera ino ni koretwo ikirehe kiguni kuri arimi aya kuma icigo ngũrani kuma mwena ũrĩa wa Embu arĩmi aya maugĩte atĩ ũnyitanĩri wao nĩguo ũtũmĩte magakoragwo na magetha mega na ningĩ gũikia kĩndũ oro mũthenya thĩinĩ wa mĩhuko yao. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Embu. Ungetua gũcera mĩena ĩtiganĩte gĩcigo mbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũcemania na arĩmi mekĩrĩte kĩo ũrĩmi mĩgũnda yao. Maciaro ma kĩo kĩao nĩ ũronekana na irio iria marĩmĩte ũndũ ũrĩa marauga ũbotithĩtio nĩ gũkorwo marĩ na manjĩ ma kũrĩma. Jini Muthoni ni umwe wa arĩmi arĩa matethekete na manjĩ mama kũrĩma mboga na irio ta mbembe. Wataũrĩa aratarĩria mũrandi wa manjĩ mama wambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi anini kĩrĩa makoretwo magĩcaria kĩvonia kĩa manjĩ ma kũrĩma vuva wao gũkorwo magĩikua ngono nĩ ũndũ wa gũtũmĩra manjĩ ma mĩberethi kũrĩma. Nĩ kwagĩire gĩkundi gĩtongoretio nĩ vatiri wa kanitha wa Catholic na makĩona nĩ kwagĩrĩire andũ manyitane na niguo matigacoke gũkwatwo rĩngĩ makĩrĩma na manjĩ ma kũnyua maumbe gĩkundi na nĩgetha mambĩrĩrie manjĩ ma kũrĩma. Muthoni ũrĩa nĩ mwene gĩtũ wa mũrandi ũyũ nĩ ũrauga akoretwo agĩtetheka na njĩra nene na manjĩ mama nĩ gũkorwo mavinda monthe ndaturaga mbeca mũbuko wake nĩ gũkorwo nĩ wendagia maketha ma mũgũnda mavinda kwa mavinda. Mbeca iria nagicaga kavereri mũrandi ũyũ taimuku cia mbeca cia ũrĩmi wa manjani na kawa no vuvu wa kũgĩa manjĩ mama rĩu nĩmbotaga kũrĩma horticulture na ngakorwa ngĩrĩa na ngagĩa na mbeca nyingĩ. Rugendo runini kuma mũgũnda wa Muthoni turatungana na Justin Njagi ũrĩa ũravariria mũgũnda wake kũvanda nyanya vuvu wake gũkorwo akethete mboga. Mũgũnda wake mwena ũmwe wĩna sukuma gũkũrĩa wĩngĩ wĩna spinach. Rugana rwake nĩ rũraringana na rwa Jin. Tũrĩmaga na mũrandi ũyũ arunga na kumagia na wĩkĩra mĩaka ta ĩrĩ ũguo nĩ monete umithio tondu gũtikĩvinda yani gũgũtũngĩarĩria ũhoro kana tondu wana mĩvinda mariũa tũtituraga kĩndũ tũkwendia na tũngĩtũmĩra gũkũ ũguo. Ũyũ nĩ mũrĩmi Henry Mwaniki ũrĩa tiga nĩ gũkorwo agĩtetheka na manjĩ mama biacara yake ya kũmerithia mĩmera ya mboga ndingĩvo ũndũ ũragwatwo mbaru nĩ Rafarengari mũrĩmi wa greenhouse ũrĩa ũrauga ũrĩmi wake ũgacĩrithĩtwe nĩ gũkorwo ena manjĩ mama ma kũrĩma. Mũrandi ũyũ wa mbere nĩ ngiuga ndinogaga
no ndo mbere na ruta ro ku andoro njere ko murandi wao ka ndinogaga secondary no mbesa ni tondo ro ko no wekera stoko na maite ko makaura ko manje go kutethena no ndo ruo mbekagira springora matikaura ne matinda maikuo so mimera ne koragwa ya green na emega nĩ vuvo wa kuona ũrĩa arĩmi magiginyanire magĩtambia manje ma kũrĩma kwao mĩgũndarĩ kwambĩrĩria thirikari nene kũvĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa gũkũ kũmava mũigana wa milioni 90 nĩguo arĩmi 800 makinyĩrwo nĩ manje ma magĩtinarĩ kĩa mbere wona gũkorwo nĩ marabatara milioni ciĩngĩ 54 nĩguo arĩmi onthe 1,200 makorwo magĩteithĩka namo. Tiga mbuge maĩ nĩ ki tondu mũrĩmi atarĩ na maĩ ndũngĩvota ũrĩmi wa greenhouse koguo tiga mbuge maĩ mwatangĩvo tingĩ mũkinywa vanginyete. Location ino mai marunga ni marikĩtie gũka mwaka mũthiru and ni matheurire numerous opportunities gwitu to young people especially not only acio twi campus na nginya engi me gũkũ tuvotete kuona mawĩra ni tuvotete kuona the basic necessities to the young people. Nĩ gũkorwo maina manje ma kũrĩma nĩ maroria thirikari kũmatũmĩra maabitha ngirigaca kũmatara ũrĩa mangĩrĩma irio iria ingĩ mavingũrĩra thoko cia kĩmabũrũri na nĩguo mavote kũgĩa mbeca nyingĩ kumana na ũrĩmi ũyũ. Toguo tukuonaga yani mai mama bangĩkorwo na muoroto tũgĩkĩrwa no andũ engĩ maumire matũtethererie either na kĩndũ tũngĩrĩma kambuni ingĩ ũka ĩtũrie kĩndũ tũngĩrĩma kĩngĩthiĩ export gĩtũambatĩrie mbia tondũ sukuma teno twathiĩ kũvanda tũratũmĩra mbia nyingĩ na sukuma turavanda na ciringi turagũra ringi na ciringi 5 no gĩthiĩ gũkora na ĩratũmĩra more than 35 shillings. Kuona nĩ macamĩte na kũigua mũrĩo wa manje ma arĩmi aya wata ũrĩa maratarĩria no makũthiĩ makĩandaũraga ũrĩmi wao na nĩguo mbeũ mbithi ta David Mũriũki mathiĩ na mbere na gũtetheka na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩyumĩria. Makĩria na manje ma gũkorwo marĩ ũtũũro gwa etũria aya nĩ maramavotithia kũrĩma naguo kũgĩa irio cia kũigana na makĩria kũiga mbeca mĩhuko yao vuvu wa kwendia irio icio. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu. Andũ mekĩrwo mbeca mĩvukoni kana atĩa. Akenya 36 rĩu nĩo makahũranĩra kũihũria mĩanya ya makamishna IEBC na nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo kũmathũrima gatagatĩ ka andũ 660 rĩu nĩo marĩkĩtie gũhĩtũkio kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Elizabeth Muri. Aingĩ arĩa maraikĩtie mahoya maya nĩ marakinyanĩirie ikĩro na rĩu kana maugĩte atĩ ũrĩa mũnyinyi mũno hararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa mũkũrũ mũno ararĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 na rĩu maugĩte atĩ aya marakorirwo magĩcagũrwo magakorwo magĩthũrimwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte tarĩki 7 nginyagia tarĩki 22. Ambassador Kokimuri, Joseph Gutile na Ituri, Florence Jaoko Kagwĩra na ningĩ Kagwĩra Bogoli, Roslyn Athiambo nĩ amwe a Kenya arĩa mamũrĩtwo thĩinĩ wa kũihũria mathenya maya makamishna a IEBC. Tukima hau rĩu tũingĩra riboti itũ ya oro mũthenya wa Jumamothi. Andũ arĩa rĩu marutaga wĩra thĩinĩ wa ciara citiganĩte nĩ maikĩtie mateta igũrũ rĩgiĩ wongerereku wa gĩko gĩa thibitarĩ na kĩrĩa kĩrateo ciara-inĩ icio. Arĩa nĩ hamwe na cindano hũthĩku na cindano ingĩ onacio ciĩna thakame. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjiku aratũtarĩria, maugĩte kũrĩ na ũgwati wao gũkorwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ kuma kũrĩ gĩko kĩu na rĩu makĩũria thirikari cia makaunti ciothe cikorwo cikĩgĩa na mũtaratara wa gũkorwo magĩte gĩko tondũ nĩo mabatiĩ gũkĩramata. Ĩno nĩ taũni ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Na mũtambũrũko ũyũ wa mbica cia rĩera-inĩ ũkĩonania wega ũrĩa taũni ĩno ĩikaire na haha waya gwĩcira nĩ tabarĩra nene ĩrathiĩ na mbere. O nginya wone mbica ici no ũmenye gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngong'u. Downside ĩno ĩkĩroketwo haha nĩ thirikari ya Kanjũrĩ tondũ nayo na lagoon ciarĩ haha. Maitho makĩmĩre haha yarĩ kũraihu na taũni. Nĩ ũrĩa taũni ĩgĩkũrĩte na development ũgakorwo andũ nĩ maingĩra population ũgakorwo Downside ĩno nĩ yoka mekora ĩ gatagatĩ. Kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria ndereti hiũ kumana na harĩa kĩrĩ amu hakuhĩ nakĩo nĩ kanitha ũyũ, thukuru ĩno ya kothi cia moko na nyũmba ici cironekana cirĩ o hakuhĩ nakĩo.
Kukuneka kwa marauga marakuneka na mahade miti. Itakuwa mazingira ingine mzuri, itakuwa best kuliko venye iko. Na waria turathiire tukorwo twina mutaratara mwega na thirikari iko ivangite wega. No kuri amwe a aikaria guku kiara giki nikio mahuthagira kumatha uboco wa oro muthenya na tugicera guku turakora amwe ao mari mihango-ini ya guthurania giko giki magetha kindu kiria mangithie kwendia. Riu kiria hakwa riu toguo rona thirikari inyitanire kweheria kiara giki. Mwena wakwa ni ndirahofia muno na andu akwa akiama giakwa tondu kiara giki meheria irio citu ndi cigukorwo cieheria. Guku to andu mari kuo amu ona mahiu ni mokaga gwetha irio. Ile shida tuko nayo ni hii medical waste. Hii imeonekana imetoka kwenye hospitali moja au kliniki. No hihi ni kuri ugwati ugumagira aria matindaga kiara-ini ta giki. Ici nacio ni adult diapers. Ni kuonania ni arwaru aria makomete handu mundu arohwo diaper tondu ndangihota kwenyenya andu arume na mirimu minene mirimu miuru. Riu nyamu icio gitaigateo guku ni ugwati munene kinya kuri muingi tondu andu amari guku mati uhoro wa nyamu ici. Mundu akwaiya gucihutia atuike contaminated athi na murimu ucio magarie na kure. Kuringana na mitaratara ya uramati wa giko gia thibitari gitibati guteo kundu ta guku ona gutuika nyingi cia thibitari citikoretwo cikirumirira mitaratara eno na kinyi. Ndatathi maoro na ma yellow nimo recommended gwikirwo waste ya thibitari nigetha yo ikinya riu ringi ria guthii go dispose okora ma dispose aga magacina rire itune rikuaga hazardous waste machindano mathireji mathakame indo cio thikuagwo na iratathi rire itune. And every time I have visited our dam site in Gyoto, I have seen that danger because it is true that some of our health facilities were taking their waste there, though illegally, but they were still doing it. Kiuria kingi ni giakana ugwati uyu ukoragwo ungetheire o aria mari kiara-ini kana hihi ona aria matari kuo. Ici ni grafu theri maiyuriti haha. Nyamu ici cioka guku ngui igacoka igoka ikoya to niranunga kioro igathi na cioro kuria gicagi-ini kuria kuri na andu miciiri iri kuria kando-ini andu amai korwo mena mirimu tofauti ri ngui icoke kuwe tware kuria ri ithe andu acio ntwanyitithia itura riothe murimu tutoi ni uriku. Bururi wa Kenya urutaga makiria ma giko kilo bilioni 4 oro mwaka kuria kingi kirikagiriria ciara-ini na kuingira kwa murimu wa COVID-19 ni gucungiririe kuongerereka giko gia thibitari. Kejeterere ohara na sanitizer ni getha ndoka ndaruta iciri. It has increased because of the disposable masks. I don't know whether we ever pause to ask ourselves, where do all these masks go to? The gloves, you now have those PPEs that you use in the hospitals. Ataramu moigite ati kuri na ugwati munene wa kugwatanio kwa mirimu kugerera giko gia thibitari kira gitaramatagwo wega. Poor management of healthcare waste has the potential to expose not just the patients, but the healthcare workers and their handlers, and as well as the communities at large, to injuries, to infections, and toxic effects that can come upon them. Private or public must demonstrate that they have a waste disposal arrangements. Hamwe na mogwati mangi maria makuruhanagio na mundu gutinda kiara-ini ni kansa ya mahuri, mirimu ya ngothi, maitho, mukingo gatagati-ini ka mathina mangi. Tondu nani ngiona handu wega ona tionie ngenagiraga haha ona gutuika tutingiiganira ofisi ithuothe. We are suffering antibiotic resistance, so it's really a time when we must limit exposure of health waste to our population. Mirimu ingi iria ngiuma kiara-ini ni ya ngoro ni kuhihia ndogo ya ucini wa giko, gatema, atumia kuma nda na mirimu ingi toikaine iria irethegea guku na mai megiko na riera riuru ni ugwati kuri andu na mahiu. Attributary kau gatire kang'ara mai ona gutuika mai mako ti mai ma mbura ni giko giothe kia ngong sewage rumani kinyitana umatherera ri mathia bagathi gagithia thriva na mai mau baitho na ukuikamba-ini mai mau ni mathura ni mathinagia andu maitura na riu riana kuu kianda kiu. Kameme TV tafarira ya maria maturigiceirie ngikuhe uhoro gitau njita gitau wa Wanjiku. Aya, na riboti ya gututhomithia na ya guturirikania ntubatie gukorwo tukimenyerera na njira nene. Thaici uguo ndrenda nyambe njikirie oro ringi tugucoka na ciegie mathako na ndeto njega ni ati muthaki Eriksen riu ni mwega na ndari na ugwati-ini oro wothe ni gukorwo ngikumenyithia icio ihinda ritari kunene.
nimefurahia vile nilicheza tatua